thaa ithano cia rucini. Gaka nĩ kahinda gatafara yake mwenendera gukira mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha thiĩ njaranie na mũndũ gwĩtwo Michael Jenga wa Wambũi ndĩrakuona we stand by na nĩngwenda tũkĩaranĩrie kũhana atĩa rucini rũrũ. Gũtirĩ na uru ona hanini na ngakena mũno nĩ gũkuona. Na nĩ ngacokia ngatho mũno. Yes. Friday nĩ weyo nĩguo twakĩra Ngai nĩ ngatho atĩ nginyanagia na haha nĩwe ũgĩtũtirithĩtie. Yes. Ithuĩ na ithuĩ twakĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩguo twĩna mũthuri ti Karanja wa Mwangi. Mũthuri ti Wachira wa Kĩvoi ũmũthĩ nĩguo marahurũkia sister yake. Nĩguo nĩguo Kamau amũtũmĩra ndũmĩrĩri ya macakaya. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Yes. No thegera igĩrĩ itikĩremagwo nĩ mwatũ. Hau ũcirĩte wega mũno. Ũmũthĩ kwenda mwarĩrĩrie ũhoro wake mũndũ gwĩtwo Jenga Wambũi. Ũmũthĩ wa mbere nĩ tũkwamba tũrore ũndũ he ciũria cigana ũna tũrakoretwo tũkĩũrio kiumia kĩu kĩrathirire. Nĩguo nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria na nyingĩ no tũgũkorwo tũkĩra eroreri aitũ tondũ nĩ makoretwo makiuga woi tũcokagĩrie ciũria ici. Nĩguo tũrenda kũdeal na ciũria ciao biũ ũmũthĩ. Kiharo nĩ gĩaku na nĩ wokĩrĩ kũu nĩ tũgũkĩmenya tũkenanĩrwo na cia ndatha ithano. Asanti. Thank you mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibuni sana eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Jenga Wambũi na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Karibu sana mũthuri. Thayũ ma. Nĩ ngatho. Kuma twĩrĩgane. Ĩni. Tũkĩrĩ kũ ithuĩ. Nĩkĩ mwatũkĩria kwanyu? Gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Ndũĩ rĩu gũtirĩ rĩera rĩiguĩkaga rĩrĩega ta rĩrĩa matu mathũmbĩte. Gũthũmba nĩ gũcuhĩrĩra na Gĩkũyũ. Nĩ kũigua mwana ũrĩa ũtuĩtwo kwa nyina etagwo Gĩthũmbĩ. Gĩthũmba. Nĩ Gĩthũmba. Kũigua mũndũ nĩ Gĩthũmba. I'm so sorry, kile gato matheke ni tondu wa riri. Wito mwe muto ni kule Gĩthũmbĩ. Fasting yoka mutwe wakwa. Yoka Gĩthũmbĩ. Arĩa matuĩtwo kũrĩa. Rĩu Gĩthũmba rĩ kana gũthũmba nĩ gũcuhĩrĩra. Nĩ gũcuhĩrĩra. Gũcuhĩrĩra. Rĩu Gĩkũyũ kĩugaga gwitũ no thũmbĩ na rũhuho atĩ arakwĩra gwitũ matu nĩ mathũmbĩte. Matu nĩ macuhĩte nĩ ma black the nimbus cloud. Nĩ rĩcuhĩte gũgacoka gũgĩa karũhuho keho. Nona gũtanaura ũrĩa gũgĩa karũhuho. Rĩu kaigua mũndũ akauga gwitũ gũtirĩ kaũru no thũmbĩ na rũhuho. Nĩ matu ũrĩa mathũmbĩte. Nĩ mathũmbĩte. Ona ngwĩciria ngũbia ithĩ ndĩgĩtagwo thũmbĩ tondũ nĩ ta gũcuhĩrĩra ĩcuhagĩrĩra mũtwe. Ndĩingagĩra biũ mũtwe wothe. Hana helmet. Ĩtagwo thũmbĩ. Ũguo mũndũ ekĩte mbũcũrite tũrecikĩragwo nĩ kanarĩ. Ũcio rĩu ti thũmbĩ. Ti thũmbĩ tondũ mũtwe mũgima. Mũtwe mũgima. No rĩu thũmbĩ onaga crown. Crown ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ makinyi. Nĩyo ĩgĩtagwo thũmbĩ na nĩkĩo andũ makiugaga nĩ magakĩinia thũmbĩ. Magĩkinya kũrĩa. Makinya kũrĩa kwega. Niĩ ngeithie mwĩroreri njĩtagwo Karanja wa Mwangi. Ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria. Na marika merĩ mawathani ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi. Na nĩ njikaraga ngiugaga nĩ njatagĩrĩra ituĩka. Na nĩ njetereire ituĩka rĩrĩ. Ngai arahũre nĩgetha tũgĩe na njano njerũ. Tũharũke thĩinĩ wa njano njerũ. Na Mũgĩkũyũ ahote kwĩhanda tondũ nĩ tũrabatara njano njerũ nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩa Mũgĩkũyũ kĩhande na kĩhote gũcoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndĩna ngeithi igĩrĩ tu. Ngeithi cia mbere ngũkũithia cia mũndũ wĩtagwo Kĩmithi wa Ng'ethe. Nĩ wa kũrĩa Kĩhara. Nĩ wa mbarĩ ya Kĩhara. Harĩa Karura. Yena akĩte na mũgũnda hau. Karura mbarĩ ya Kĩhara. Gaka nĩ rũgongo. Ka rũgongo gwĩ ka thaburia. Kĩrĩu kau ka rũgongo. Ĩtagwo Karura Tree Walk. Yes. Athiĩte akarĩithia njũkĩ. Agacoka agetha mĩtĩ ya Ũgĩkũyũ. Mĩtĩ mĩingĩ mũno na nĩ ĩkĩte wega mũno. Ĩngĩ aramĩgĩra ngana. Ĩngĩ akaruta Kongo. Ya Ũgĩkũyũ tondũ ndũĩ rĩu njogu nĩ ciamuvaga. Na kwĩna mĩtĩ ya Ũgĩkũyũ yathirire. Na ririkane mũthũngũ oka-rĩ rĩrĩa okire ambire kũnina mĩtĩ ĩyo ya ũndũire. Rĩrĩa modern medicine yokire no nginya mĩtĩ ya Mũgĩkũyũ ĩngĩaninirwo.
twaragia na twaragia nake maundu maingi muno na ngirora horo wa kambuni ndigenda ukigweta kambuni ni undu wa maundu matiganite no gwi kambuni cia dawa cia heanite wira wa andu mathie mateme miti maminine nigetha dawa ciao cione market oguo turaria horo wa miaka mingi na undu ucio urangenia muno riu mundu ngenda kuona meiri utari wona muiri muringa mitio ya gikuyu iria yari na maana na medicinal value kuu ni kwega mundu no athie geithingi ni cia muthuri twaritie nake muno na ni murata wakwa mwega etagwo King'ori wa Kanyi Gongu no tha ici ikaraga kundu gwitagwo Sacramento, California ni aturumagirira muno. Thank you. Na mena kīama kuu gia thuri riu ni tuigua tukenete muno Njenga mandakaririo kindu kimwe kura nyama buciri ati mathi kuria kīama ni mekurugwo ndukamamene nama ni mbera giki ni gitoro by the kengwire ati ni kīama no karingithio tukumarunga nituguthio kahora na ndona riu acio nona acio amwona ta riu game akihuragira thimu me South Africa ri ukoraga marajuria megwika atia mburi menayo matiramenya uria ona eguthinjwo ngakenera Ngai kire gituma agenere Ngai ni undu umwe tu ona ikone mareka uria gutai no tukumarunga. The fact is ngoreni ciao mena aspirations cia kwenda gucokia unduire hamwe as mundu wothe urendega kuga thayo na mundu wothe uroiga thai na mundu wothe urari uhoro wa kirira giki twaragi uhoro wa kio Njenga ndekwenda guteo na nja ni areho hakuhi uria muru uria mwega ithuothe turungane twendane twarukane ta thaburia undu uria gu nukurorwo ri ni ati thini wa mikire itu ya maundu ri kurorwo nutio ya Mugikuyu na kirira gikaru riu acio wa mera matigacoke kugura nyama buciri na magakigia gutukuhoro makimenya haya ugitiguragwo buciri makambiriria kugura mburi mburi ikarongorerio uria ikaga na magongona mambiririe kumamenya uria mekaga no the fact iyo ya kuga ati mena kīama na ni marenda kumenya roots kuria moimire ni kindu kīama ya bata muno uguo Gikuyu gitu gikwendwo kigie na urumu ucio na tugie no horo wa kunyitana na kwendana undu ucio ngi twari Gikuyu Academy Sunday na ni twari horo wa kirira kia njata constellations the zodiac na andu aria marugamirira muno uhoro wa astronomy ni muonaga tariu the gutuika no ingire thiini wa Jupiter maita 1,100 matatu that is how big Jupiter is ati thi no ingire thiini wa Jupiter maita 1,100 matatu uguo ri thi no turari uhoro wayo ri ni nene na ndio ukiona scientists macokire ku discover kwina nginya planets cieja wa galaxy no itu itago the 51 Pegasi nyamo ekundu gugwitwo about 50 point something billion light years eja wa galaxy no jata dukanwanita so ugihota kwadadura mesia makuri uhota ku understand the universe uhota ku understand jata ucio sikaraga na meigire yacio there is a lot of knowledge ugitukanite of course astrology na astronomy to do see astronomy is the science astrology is the belief that astrological wisdom ile ayari na andu megwitwo Agikuyu kana mundu muiru ya muno yarigiriirie kuria Egypt athomia njata na guthoma kwa njata muno kuneka kwa hotekete kwambiriria Africa tondu wa ona rero ria rikoragwo rihana ona no mari magitagwo ogia njata of course makitio guku riu no tugiciha amaretwo make Giriki tondu Greeks na mathie kuria makihura Alexandria na uguria wari wothe ku andu airu Greeks nio matokire gwitua ati nio ogi ati nio marehe ugi uyu riu so ona maritwa make Africa majata ta icio makaga so literally speaking ni kuga ati ugi ucio wa uthomi wa njata
no horo wa kumenya uria njata imuvaga ni horo muriku muno na turari horo wa kundu kuraihu muno. Ta imagine Njenga tukari horo wa no withiyuire galaxies na turari horo wa njata iyo ni ruo kiro 1995 iyo reto 51 Pegasi hana riwa na tugaga njata ire hakuhe muno Proxima Centauri ino hakuhe muno na kiria A4 light years away. Iso ne billions and billions of kilometers. Njata ire hakuhe ugu njata ugu tucio na gatigoire no mu Africa ne hotaka kuona uria cireyara na nicio cioka kwandikwo ngatheti-inĩ ciĩtagwo Zodiac, Gemini, Taurus, uguo, Sagittarius. No nĩ ciarĩ marĩtwa ma Africa. Mau nĩ marĩtwa marĩa ciokire kũheo thutha ũgĩ wa iyuo. Na tũkĩreherwo ũgĩ ũyũ tũkĩrwo atĩ nĩ wa mũndũ ũngĩ. No ũgĩ ũyũ arutĩte kũ? Africa. Mũgĩkũyũ araingĩrana kũna njata gũkũ to ndathikĩrĩria cia njata-rĩ kagĩciria maũndũ mageni mũno. Mũgĩkũyũ marĩũka kũingĩrana kũna njata rĩu rĩ Mũgĩkũyũ Njenga na niĩ nĩ ngwenda twenjere na tondũ nĩnjũĩ nĩ wendete kĩrĩra nĩ ũkuona-rĩ origin ya Mũgĩkũyũ-rĩ na maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ na ũgĩ wa Mũgĩkũyũ-rĩ wĩgiĩ njata na maũndũ mangĩ maingĩ. First of all twambe tũnyitane atĩ nĩ cianinirwo. Let me give a good example. Tene Mũgĩkũyũ-rĩ kũngĩokire mũrimũ atoĩ-rĩ ona ng'ombe kana nyamũ-rĩ nĩ arekagĩrĩria gĩthaka. Tũ hamwe ng'ombe rĩngĩ nĩ yarwara tuge mũrimũ tũwe wetagwo mũngai ekũmĩrekereria gĩthaka nĩ kuona mahuti marĩa ng'ombe we gũthiĩ kũrĩa ĩthondeke yo yenye akamenya ĩyo nĩyo ndawa yake ya mũngai. Njuki arekereria njuki agathoma njuki agatinda rorete njuki nĩ kuona mĩtĩ ĩrĩa njuki ĩgũthiĩ ĩhutĩtie harĩa ĩrĩũmba tondũ njuki nĩ gũthura njuki mũhũnga nĩ kũhũnga njuki ndĩthiaga handũ ndĩrĩ ya kila kĩndũ. Akamenya kaũkĩ gaka ndĩranyua ndawa mĩtukanio ya mĩtĩ igana mĩtĩ ĩno yothe ũguo angĩrũmĩrĩra njuki akona atamba mũtĩ akandĩka atamba mũtĩ akandĩka rĩu akamenya mĩtĩ ĩrĩa ĩna ndawa tondũ nĩ akoretwo amenyete ũkĩ onaguo ũrĩ ona ndawa. Nĩkĩo tugaga mũndũ anyua gaciko kamwe ka ũkĩ anyuaga mĩtĩ 200 gaciko gaka kanini ũkĩ wĩtĩkie Mũgĩkũyũ nĩ arĩ mũũgĩ. Akamenya mĩtĩ ĩyo fulani nĩ ndawa akamenya ndawa ũguo Mũgĩkũyũ nĩ ahũthagĩra nature gũthoma na understand nature nĩyo yamũreha. So hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ araga igũrũ akarora formation ya njata na ũgĩ ũyũ tũrari ũhoro wa tuge tugaga Gemini na Sagittarius nĩ kũmenya mwana ona aciarwo no anyita atĩ no arore igũrũ ũguo mwana aciarwo kĩhinda kĩrĩa aciarwo na ũgĩ ũrĩa wakoretwo wĩkuo with thousands of years. Ũgĩ watiganagĩrwo ũgĩ nĩ wambire ũkĩninwo no anyita ũgĩ ũcio nĩ wambire ũkĩninwo. Mabuku marĩa ona marĩ kuo hĩndĩ tene ona njano na maũndũ marĩa maigĩtwo nĩ Agĩkũyũ mĩaka ya tene mũthũngũ rĩrĩa okire na Arabs mokire kũmĩnina. Rĩu thaa ici ũngĩrwara ũngĩka atĩa tiga gũthiĩ thibitarĩ. Ũgĩ ũcio wa mĩtĩ Njenga-rĩ githĩ ndũgĩthirĩte tondũ twaroririo thibitarĩ no ti kuga bũrũri wa Egypt warĩ na andũ airũ. In fact Mwarabu ũrĩa original ũngĩthiĩ ona Dubai na kũrĩa kũngĩ Mwarabu ũrĩa original nĩ ũrĩa mũirũ na nĩ mũndũ mũheke gĩtĩo mũno dark skin mũno. We Njenjera ũndũ wĩgiĩ maũndũ megwĩtwo nginya rũciaro rwa Jesu matiarĩ erũ ũguo tũramona rĩu thikũ ici marĩ erũ na nĩkĩo kũrĩgĩa mũndũ ũthire akorwo eho Jesu rĩrĩa agũkuĩte mũtharaba erũ mũndũ githĩ matihanaine noyo ũkomũteithie mũtharaba ũyũ
nkio Jesu alihithwo Egypt na ahitheke kuo because of the color ni na no igua maracoka guthi gutarwo ugacoka ukaigua ruciaro rwa Daudi tu hamwe ugicoka ru kuria gwa Seth ciana iria ciarĩ ciana cia Haroni ukarora ukona uyu wetagwo Canaan. Actually ungenjera wega biũ ri maritwa maya maheanagwo ri wenjere kihumo kia ritwa ri ukoraga kina undu wa gwika na dark skin tu hamwe ungithoma Bible wega ri ni in fact na disfataraga kwirwo Jesu ari mundu muiru no ungithikiriria mundu ucio no ria aragia ri uria gerekano sorry parables ciake ciarĩ rĩ nĩ ukuona an element ya kumenya maundu megie mundu muiru tarĩu ona ta statement ĩno igaga atĩ thiĩ mwĩre mbo ĩyo ndĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ no matukũ igana nĩ statement ũngĩhota mũno kũrĩrĩti na andũ airũ kihinda kiria na ugacoka ukona hari mundu wimire Africa agikuwa ubani ubani thaisi ri wonekaga ha Somalia na kundu gugwitwo Ethiopia Somalia na Ethiopia na Egypt ri tuna history nene muno na Egypt the Kemetic science na mūthuri ti Kamitha ageithike muno haria ari ni njui na atwirorera ni aritie muno horo wa kīrīra giki miaka mingi akigona guku gwitu ni kuri andu metagwo Kemiti. Kemet is the black soil iria yoimaga guku kiria River Nile uyu wa mugambo wa murimi Kemiti Kemiti ni gucio ni ritwa Kemiti no uria waritie horo ucio ri ni mundu gwitwo Kamitha Samuel Kamitha mūthuri hoya nete kīrīra miaka mingi muno coro nenjeire kīrīra kiu no ndira kuga atiriri miaka mingi muno mbere ya guciarwo kwa Jesu ri Egyptians ri andu airu ri no igua mariirwo hindi iyo River Nile ni yakuaga tĩri kuma East Africa through River Nile nikirona gwituika frankincense haha handu hegwitwo Somalia na Ethiopia uguo mundu ucio wathire kuona Jesu agiciarwo ri oimete area no metagwo oge ajata o icio rahe ho oge ajata iriku uguo ri originally oge acio ajata moimete ku the Africans matiumete Greek kana kuria kungi they were Africans na niguo kukwiraga uhoro wa the Kemetic science ungirora uhoro wa Kemetic science ri tĩri ucio wakuagwo ugatwarwo thiini wa fields cia andu a Egypt tondu konta desert tĩri ucio wari muiru tu hamwe tĩri ucio wari ke tĩri ucio wari muiru nikio Kemet has to do with black Kemet ugo tukiwa Kemet tukiwa leo huko tukiwa na Kemiti tukirona tuone kana Kemet na Kemiti niturageria kuga ati science yo iragwetwo hau miaka mingi muno mbere ya guciarwo kwa Jesu ri origin yayo no ikorwo i mundu muiru na ona mundu muiru tutingigweta mundu muiru Africa tweherie Mugikuyu is very pivotal ona ndugithie kwe origin religion ya tene muno ya Egypt mari na ngai ithatu Osiris, Isis na Horus no anyita kirima kia Mount Kenya kina honge ithatu iria ndaya muno kĩrĩa kĩa njata njenga nĩtũrĩaria na ndona rĩu Osiris nĩ arakua agacoka akariũka na arariũka ateithĩrĩirio nĩ Isis mũka macokire magĩciara kana getagwo Horus
bicere yake huragwo muno Egypt yari ISIS anyitite mwana wake Horus kiu ni kirira kia hindi ngijega turi kiaria bye turi kiaria bye ni kio igwa ni ndakira tondu kiu ndikioi ndikioi uria gwithoma ugathoma hana haria niguo no ithoma nginya kihumo na kuri andu makiumite no kiu kiajata ni go follow na nigiko tuikare na tuikara thi tondu tariu ngirora Queen wa England nigetha gutuika queen ithe akueri ari Mount Kenya thiko cigana ithatu na nĩikarangĩte kuo ari kuria treetops yes kimwana gĩkĩ gĩake gĩkĩa mũriũ metagwo Meghan na Markle nake agĩproposera mũkarĩ marokire ha nae gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ magaga gwa gũthiĩ kĩrĩma kĩu kĩrĩma gĩkĩ gĩkĩ gĩokagwo nginya nĩ mabarau this is deep knowledge ni mundu afatara guthoma muno na mundu afatara ningi kurikira muno this is historic wisdom na riu maundu mangi ungiaria Njenga ni gwika ato taramenya uria uroiga kwi mundu wa kawaida ono ngithoma muno maundu maria kwa kahinda gaka mararumirirwo umenye ithanduku ria mathani ritire Israel. That's the thing. Utwikaga ri kundu kuriko. No icio ni ndeto turiaria muno nyombo. Turiaria. Wagedia ni point iyo. No wagedia mundu gwitwo Ng'ang'a Mbugua kuria Kiambu Road na muciri wa Jamhuri. Thayo. Acio ni fans aitu atematingiuma. Nyumba. Yes. Tutari turarikia every Friday. Na makauga ni mathomete maundu maingi muno na magaithike muno haria mari ona Alice nake ekuo muno akauga mitambo-ini nigwenda gucokia o hanini tu tondu ndona ciuria ni iroka ciambia guka gwenda gucokia tu o hanini uhoro wa mburi cirarutirwo murimo mburi kiama giki gikurutirwo murimo na tutikuingira muno thiini wa kiama no ni makinya ndrenda turanie uria makinya ma megukinywo okinya handu ugithoma ibuku ria Thaburi 137 nakio kirikano ikauga ati huguru-ini cia njui cia Babylon nikuo twaikaraga thi tukarira twaririkana Zayuni mete-ini ria yari huguru-ini icio nikuo twacuragia inanda citu tondu twi kuu aria matutahite matwiraga tumainire anyariri acio aitu matwiraga tumacanjamure makoiga atiriri tuinirei rwimbo rumwe rwa iria moinaga mwe Zayuni twakihota atia kuinira Mwathani rwimbo turi bururi mugeni. Very nice. No akio akirira giki no athie nakio bururi mugeni kou ni itaha uthiete itaha ria guthie ugitahe mbeca ugitahe indo ucokie kundu guku ni ciuria nyingi muno ndireyuria riria ngoigua ati athuri a kiama kia mwena ucio na ni wega ati mararutire kiama kou England, Canada, US kuria kungi tajira haha urethi kurutira kiama bururi wa ogeni cio ni ngomi ingi ciiko uri kwenda go translate ngomi ni ki that's your own problem but icio ni ngomi ingi iko cianyu iguku hau naho atia riu ri hena kaundu ingigweta ni undu wa undu ucio na nikio raigua tukiaria uhoro wa njano njeru ni kuga twandike maundu meru ituika riu ria mbere rigikika riria ririga ria Mwangi akioya muthigi Kenyatta andikaga akoiga riekikire 1890 something na gutiri mundu we exact date ya ituika riu that means ituika riu rigikika Njenga gikuyu gitu giothe kiari Mount Kenya tu hamwe 90% ya Mũgĩkũyũ ari thiini wa itoka iria twahetwo ni Ngai riu Mũgĩkũyũ ni akurite akoima nja wa itoka ici tugaga inya tugiongererwo kiri mahoro na
karema tura garbatula riu mwiko ndari thiini wa itoka icio na aimire nja wa itoka icio na agithii na agiciara na nja kwi mundu wi Germany kwi mundu wi US kwi mundu wi kuna ririkana tutire na nja no ici tondu itwika riria mainana ya Mwangi gutiari kindu ta kiu gutiari ngari njega gutiari thimu na Muikuyu kindu giothe gia technology gioka no nginya giakiharukirie thiini wake thiini wa noti na no nginya giaharukirie mutugo wa Gikuyu arorete noti na undu ucio heo migiro kuringana uri uri ngwenda gukwira aiko ni magiciaranire tukiyura thi ngima thi ngima ndigwicia andu atari Muikuyu ona guku gwitagwo Papua New Guinea mathiete magathie nginya na guku ajeni ni riu no nginya turania atiriri Sayuni ino ciana ici iraria horo wayo ri kwanja ungenjera Gikuyu gia Sayuni Zion na Zayo na Thayo ni uko relationship dito muno na Israeli gutikire Sayuni ikire wa Mount Kenya kwenda kuga atiriri thino ya ngomi njega turagweta ri kana ngomi citu ri neci cio njano njeru turaria horo wacio ri no nginya turania atiriri mundu hindi ria athie America ri mundu hindi athie America na ikara America ri na ni kwina andu maikaite America magakuona magithikwo kuu ri mundu ucio no nginya acoke guku nigetha ayo kīama riu icio ni zones tariho Gikuyu-ini ni zones turauga ni kīama gikare thi na kirore noti ya Mugikuyu tu amwe na nikio ndiraiga uria turauga ni kurora woni na ni uria ingihana haha no heanire woni wakwa ti uria Gikuyu gika ti uria Gikuyu gikaga this is the reality kīama ri mundu wona akua thi ya ngomi ndire mihaka au no ingiamba gukwira thi ya ngomi ndire mihaka nona tiri wothe unyitanite kuma nginya America yo tiri na tuwe twathika mundu ri tugaga guku nikuo maitha maitu mathikitwo no ndungiuga ati ngomi cianyu ci hau tu tondu na brother yaku uria wina kirumi agithii America no gikumunyita aranyitwo ni kirumi kiu America ndari tiri-ini uyu wanyu no tondu ni atigiirwo mugambo ni mami wanyu na akirumwo akingira ngari agithie Canada ona Canada yo gucomorwo ni kirumi kiu kia mamu wanyu kuo tondu na Canada yo mamu wanyu aingira thi ya ngomi gutire mundu uyu uri operataga na ndi operataga na physical boundaries ta thi no turi so oguo ri mundu kuruta ngoima kana guthie guthinja ona mangirora kirima mekundu gugwitwo America marute ngoima ya thuri kana ya gutonya kīama kana ngoima ya mbere ni hagie na gikiro kīama-ini ati mundu akiuga ni okeriu arute ngoima iria ya kumutonye thiini wa ndundu mundu ucio akero no nginya acoke guku hagie ikiro hatigatuike ati anikio wonaga tariwo ngoro ni tatukiugo horo wa pilgrimage ithe duonaga aithira munne menda guthie Mecca aya ngina ni menda guthie Vatican na kuria kungina na kuria Jesu athire gwikwa kugerera na ithuĩ turi athuria kīama turi Gikuyu Mount Kenya ino iha na muciĩ ta mukuru wa Nyagathanga ni very important kīrīra ni kiri runye njega na ni njui hau ni hororete ni kiri maundu mahithe thiini wake kīrīra uguo no hage agreement ati twacana njano njeru mundu wi America ni ekuruta kīrīra nginya hana ongo ni mburi heke no hagatigio gikiro kimwe kiria gigubucio Kenya nie woni wakwa gikorwo uri ucio tondu na wira uria mareka meku ni munene muno kuri aria mathire America gutura kuri matagacoka guku magire family ku na mundu ucio aturite ku oka guku gucera ta muthungu acio no nginya nao tukenerere hindi ria kīama ta kiu kirambiriria tondu na wacio matuite ku mucie no megukorwo na nuti ya Mugikuyu
toria wonaga muhindi ona guku oka guku Kenya muhindi ni arumagirira nuti yao mikirire yao ya nguo mirire kedera mundu ngi ni hinya muno kore muhindi wararia chips na soda andu acio maikaraga ta community nginya umuthi uyu ona mena mbia ukoraga muhindi karite hau mamu wao hau suwe wao hau tondugu niguo makurite na unduire wao na ono ngithia America they are like that supermarket ni rito sections turia hindi mathia kugura indo guku Kenya supermarket itu ni muonaga ahinde aria mathiaga ona gwe kuria mendete ogo ni matunda na ki ni moyo uria maikaraga mugikuyu witu uria wathie kundu gugwitwo California mundu kuyu witu uria wathie gwikara kuna kaigwa mundu ekarite America miaka 40 ri mundu ucio tukumwika atia nigetha number 1 ndagate rurimi na ruthiomi rwa mugikuyu number 2 ndagate magongona ma mugikuyu uguo riria tukugia na ciama kuu ri ni kurorwo tu ati mundu agiuka kurikia ngoima ya mwisho agokaga guku Kenya nigetha agatonywo agakora mugumo agathie kiama-ini na kugie riu njano njega cia kiama ni hindi kiama kirambiriria gwiform wega na ona aria mario kiama-ini twithurukirira turenjera njenga nigetha tuone njano ici njeru tungiciika atia nigetha gutiega ati kutuika ati muthuri ucio wa horio no riu ninge wakirora muthuri ucio wa horio ukaga relevance nigetha hagie riu ikiro na ikiro icio ikana tari magongona andu meuka kurutirwo thiini wake wa bururi uyu uguo ni uri ngiuga ni ati uguo marahunja they are aspiring there is what we call implicit desire ati tu America no tutonyetwo ni kindu kirenda tutuike athuri a kiama angi matirio na ringi tigiti njenga wa guka na gucoka tu amwe angi ni no tuwira methaga ku twagwetherera riu mundu ucio ukumwira oke acoke agava ngatha bari ya guka guku ni tene no ngoima icio cia mbere riu ta hako no marutirwo kuu no riu uria mundu arathiukite ngoima cio tonyi ngoima wengi ndiukenda gutenderia kirira gia kiama mitambo-ini no tuge ati kirira kiu na runya wakio no nginya mundu agoka nigetha tonyo kirira uria kiagirire but riu ugu mareka ni wega kira tuwika ni kumarunga tumarunge o kahora tukamera riu gonta nyama ndigura gukuna maringa naguo inywe mu America mukiruta mburi kamwiro rutete mburi yake ama ukuru no uhote kwaria ndagika 20 gikuyu anyita tondu ni gukora muthungu literally rutete kiama no mundu ucio etagwo Kamau ndageria gikuyu ndageria ciugo 10 cia gikuyu so riu miakite yo ikuyu ri yambia kurora ikero icio wewe waruta mburi cia kiama na America challenges ni nyingi ma make sure ciana ciao ni mambirira guci train gikuyu nigetha mundu agakoragwo ni muthuri wake ma onoka guku kuruta igongona ria muthia na gwikirwo maundu maria mangi na uhoro wa runye kuyokerera kiria kihithe kia gikuyu mundu ucio kagukuri wakana tari kukunurwo no ti mundu urambiriria ndari na haha kana haria ona karira basic ndari agiona matige kuhe horo wa mihiriga kenda muiyuru niguo twara muthenya umwe kundu gugwitwo Texas ni wabe wone thina uria andu acio mageragira watuika ati ni aguthinja mburi tu guthie tu uguo athinje mburi marua maria akirwo no korwe namo angiono ni mundu ndirisaini wa githinja mburi ni etanirwo ena vena ucio ni ukombo-ini kiu ne to wikara uria uga no ngiye kugia njano njeru tondu nicio cirendeka ona hakodi kuona nie mundu kurutira kuu nicio cirendeka nigetha riri no atari uguo roigo horo wa tari ona roro no horo wa micii America na mwana ndungimwira kindu mwana so values turari horo wacio cia mundu guteya mundu mukuru kumukirari wa mbere mena thina muno guhota kuinstill gwe ciana ciao cio wenyewe tondu mwana ucio ange athi mugwa huri ni 911 no yirwo wagirwo riu ici ri ici maenda kuhekirira ri cikuheka atia na irenda gutuika gay irenda gutuika lesbian ni wathie wambia kumera uguo ti wega ni mathie magucuka uraugire gay na lesbian ni oru muno gikuyu-ini ni kuragwo moragagwo no yirwo riu ithe ndwagirwo riu ningi utuko yirwo uguo ri hena bara na ukombo-ini ucio mari njenga ti kuhuthu no ungirora America oyo America ni ri andu marumagirira unduire wao taria metagwo the Maya people
You see, mu America kirekete racism iko iguru muno Njenga na mundu ucio ndangenda ku understand magongona niki not kuga atetere gwithu tuthinjaga mburi guku we maruo giraga no riu kuria no nginya ororwo nyamu kuu ciibata gukira andu ngui ati mundu ma gukwe vetere ndangithi kuria ndangituika vetere no athire kuhunjia kana eke undu ungi tondu riu kuria ndungihutia kanyau ka mundu na guku urekira gira ngombe yai no ni uretigire muno gicagi so turiga andu acio beta challenge nene muno na ngwire nigetha tume hau aspiration icio ni njega turori tuno marathio kombo-ini ucio na mari okuo kira turenda kugitira ni nuti ya moyo kuyo tugitire ruthiomi ciana citu na ona mburi iyo mangihota oria marathi matindikite mawatho okaura tondu the Maya people are US they are still kuwa North America they still practice their religion na maundu ma tene riu guku tu mathie kure riu marumagirira watho ucio unaona watho ucio ngororu ta do not discriminate against the gay people uguo mwana waku no oke akwire nie baba uyu niwe mutumia wakwa na kurehera mwanake undu utagigika guku Kenya no na kuria mena challenge there is a huge challenge no tuke oya Ngai ati andu acio maikaraga magicoka guku gwitu nigetha makona undu ungi asante asante ati twakihota atia kuinira mwathani rwimbo turi bururi mugeni ona kuu no tukurika one of these fine days haya tuigire ciuria ni nyingi muno kaida atari kunene ni tugukorwo tugithihe muthuri turuta wira nake guku witagwo Kiarie ni aluzete maito wao na arathi ku muthenya wa muthi na ituko tugithie o hanini gukiona uria kuragithie na mbere mathiko macio o magithia na mbere hai Inoro mzee wangu alipata mtoi akiwa 20 years huko kwao Ushago nyina wa mwana ucio ri nake ni ahikire kundu kungi mwana ucio riu ni akinyitie miaka 18 akoria tiriri mwana ucio ni party to according to the Kikuyu culture mwana ucio no amuthuri wakwa niguo aroria rikiuria kiega muno tukomba turore mwana atuika wa mundu atia mwana atuikaga wa mundu na njira igiri njiarano ya rurira iguciara uria atumia maciaraga na njiarano ya mburi ithuru ngoima riu muthuri uyu ni aciarire mwana no ndagurite nyina tuyamwe kune kuga nyina aciarire muhirira-ini wa muthuri uyu atari muherutha tuke part of the family no ginya mugure nyina kwa mwana ucio na wacoka gutuika nyina ni ahikire kundu kungi uguo musaikiriri ucio wa muhikirie nyina ni macirire ciana ingi na ringi agithia kiraciria nyina riu kiugi kuyu ri no ri no wa muthuri wa gurire nyina tondu ikukiuga mundu onagio ithe ni nyina riu mwana ucio ona angigimara ati ona akimenyaga ithe wao ni uria riria agatua guciara kiu kingikura gitue guciara giguciara uria hikitie mami wao no anyita giguciara uria hikitie nyina gikiri kiria gikaga ri uyu wahikia mundu wina mwana ri nake niakona kawira kanini gaguciara mwana uyu thiini wa muhiriga uguo no nginya rute igongona etagwo ria njiarano aciare mwana uyu thiini wa muhiriga wake no anyita amuciara thiini wa muhiriga wake ri amuhe uithe na amuhe muhiriga uguo mwana uyu nyina akiuria kana ne wao ri nitombe turore kana wa mbere ni mugure na kuria kigi kina kio ri kiaguru riu ni uyu wagura nyina ri agiciare na mburi ona kiariteini ritwa reithe kana ria gukawe ithe wa nyina hatiri na thina tondu gioka riu kwa muthuri uyu gitwika nikio kihikiria gikuru ona ngoda agiciarire na njira ya uriri no anyita no agiaga riu horo wa irigithathi na kihikiria gikuru kana mwana mukuru but the reality is wona waciara mwana na mburi mwana ucio atwikaga waku thina uria ukoragwo ku ni ati gikuyu gitu gitie kai gongona riria njiarano
gitie kaigongona ria njiarano riu muthuri oyaga we uhikagia mundu ena mwana ugaikara nake hau mwana uyu ri akambiriria gwitio ni muhiriga uria waciarire tondu riu wageke mwana kia muhiriga tofauti tondu ni kia mwithira andu na kwanyu muri ajiro wacoka wahikio ni mwithaga mucie kwahinga mihiriga igana itatu mihiriga itatu ndikaraga handu ona mihiriga ile ndikaraga handu itaharukanitio na magongona mihiriga ikaranagia kana andu eri maharukanaga kimihiriga mihiriga yahiriganio na magongona nikio gikuyu-ini tugaga ni kuri thenge iria itagwo ya kirige muhiriga ukarira ruracio kuo thenge ya kahiriga muhiriga wa muthuri na muhiriga wa mutumia ikaharukanio igatuo kindu kimwe ikanyitithanio na magongona nigetha muhiritu akahota guciara muhiriga-ini uyu athie atari na mbara nwanyita riu uyu ri mwana ri ti wao ni ithe tu wa muciarite no noneke tari wao tondu ona mitugo iria ekurutana irumi na irathimo iria ikumurumirira ri ikurumirirwo ni uyu wa muciarire uyu uri umurerete aga kuruta magongona maria magirire nigetha atigithanie mwana uyu na ithe wa muciarire na irumi ciao ona irathimo ciao otherwise niko okoraga mwana ni arerwo agacoka akambiriria gwetha ithe kona kana kanini kambiriria kuga ni udisi kene baba witu ukona mwana na ithe ni mambia gukuruhana na ithe niguo amwendire mwana kene ambia kunywa bangi na njohi ni ambiriria kura piu arora tondu aciaritwo kundu kwina kirumi ringi kiu kana ukona ringi mwana uria mukuru ni atonga piu ni athie njira yake ni rathimwo aya uciarite naho ni mora nikuania uria waciarite nake uyu ningi wa mbere ni wa kurathi so literally mundu kuga mwana uria ni wakwa kana ti wakwa ri ni kugura nyina no ni kura andu marehenia ati no utikire mwana kia kana urere mwana ta mwana ucio ni agukumenya acoke agaguciara no ugurire nyina tondu waga kugura nyina gikuyu kiugaga mwana ucio no aciarire brother ya nyina uria kumuciara na mburi ugo we orara ciana cia cigo matha handu geciria ni cikuika ni igakuona uria ugoka gure mutumia ucio ni ugatuika mwene ciana ireko ruko ni uyu muthi na modani na kira tumia matire kira riu andu marahingisha noguo ukona mutumia ni ahika mwana umwe ni auga nie ngatua baba na aregera hau ungi nake akauga ngatua baba na ringi wina ciana ta ithatu cia thuri tofauti nona riu nikio brother yaku wita mutumia okaga nigetha cio tofauti ciana buri ile cikamuciara tondu ni mugiro guciara na muhiriga uguturia mathire tariu njenga just for example kuhana tariu muhiano ri ungithira riu guciara handu mwana ri mwana ucio aciara hau ri akura ri ni agaciara njenga etiko njenga yambia guciarwo na kuu ri ndiagurire nyina tiana kuu bara no nginya yumire kuria kwa gomi tondu ni mahauga uyu aukire guciara guku no amurehire ritwa ria kwa ria hurunjwo niki nona no ni tondu airetu nao marauga ni marire ruracio rwao matire na ihenya enda guciara ciana areretu enda kuhika mimi sitaki kuolewa nataka nipate watoto wawili I live my life ndigure riu kwigura kuu to kwigura tu na to kuoya kirathimo tu ni kuga ni twithanie ciana icio na maithe maria maciciarite ucoke brother yaku ucio witagwo mama ni ciana icio aciciare na mburi atuike ithe wa ciana iriko acihe uithe agenda guthaithana mbere thaithana ni undu wa ciana icio cingitwa guthie kuhikania uria ungicitwara niwe eta ithe acie kindu gitagwo uithe riu ciana nyingi itire na uithe cie between a hard and a rock place a rock and a hard place riu undu ucio gakoe moru muno thiini wa uhoro wa guikarania no horo wa ugurani wa micii okay yeah ndenda tuikirie tugicoka ciuria no nyingi
Good morning, Kimuli. My husband died 2 years ago. I got married to another man, but hajawahi enda wala kupeleka kitu kwetu. Niko na mimba yake, karibu kujifungua. Je, huyu mtoto nitamuita pande gani? Na sioni maisha yangu na yeye, na pia watoto wangu walimkataa. Siana ili okite na sione ciaragire oyo. Oyo nake hakuhe gukigea mwana. Hari goru mwana oyo ri. Na mundu ndirona tugeikarania ri. Mwana ngo mutu waku. Aigua o kunyitithania kuria no ni gucokia. Tabarira ya Kimuli. Lekitikerie. Ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ tukaigira thiini wa ciuria cianyu. Hi Noro, my husband died. Ni kiria ngukuritie mũthuri wake akuire miaka 2 mithiru akihika kuri mũndũrũme ũngĩ. Ndari athie kwao ona ndari atwara ona kikanake. Akauga ena nda yake na ona akirie kugĩa mwana. Akoria atiriri mwana ũyũ ri ngũmũtua mwena ũrĩkũ, tondu ni ndona mundu tatutegũikarania no na nginya ciana ciakwa iria kiumite nacio kwi muthuri uria ungere ni cio yamuregire. Okay, hena kaundu atanagitwira tutiwe kana ni aguritwo ni muthuri ucio ungi wakuire. No reke twacimu hihi ari mugure. Andu aitu na ni ngwenda ruriri rumenye ati wanagurwo mutumia aguragwo ni muthuri umwe tu. That is the tragedy of life. Na ti tragedy ni tondu muthungu ni okire na Marriage and Divorce Act. Rwendo monaga no tutigane na hike kungi. Haria muiretu oragio muiretu kana maitu ni wetikira tunywe njohi ino. Hau augaga akorio ringi ni wetikira athuri manywe njohi ino. Ithe hau nyine hau muhirega we hau tondu ambao kiurio ka ni uyu gakiuga ithe wa mwanake hau nyina wa mwanake hau muhirega wa mwanake urio hau akoiga ndetekera. Hau niho mundu akoragwo augite ciugo iria takahota kugukwo. Aikorwo uyu ni ari mugure na agiciara na muthuri ucio wakuire kuni kuga ndagwo ni kuma muci ucio muhirega wanarehera mutumia muhirega na nikiora gwaguragirwo ni ithe mutumia waku mukuru ndwahota kumuruta. Nikyo kuyo gitahota kuingata ona nyagacu kia mwakagira thome. Tu hamwe na nyagacu ino ri igatigirwo awaruhiu kana ageni era gwaguraga ageni aya marahituka kuria ngiriripa tine muka wa ikamba ni gatari we ciara muka mahitukite. No ona aciara kana karia aciara gatuagwo kwanyu we muthuri wake kana kwao karumagira nuti ya Gikuyu. No nduithanio ge gwikwo na kuu no kana kau no gaku na niwe ukendia. So mutumia ucio uroiga murume ni akuire to beturore murume ni amugurite. Number 1. Number 2, andu a murume ri maugaga atia uhoro wake na maugaga atia uhoro wa ciana ici aciarite tondu aciarite muhiriga-ini ucio. Nyina wa murume na ithe wao na andu maugaga atia ciana ici ni atuire kuria. No nyita ndangihota guciruta muhiriga-ini ucio gutagikorwo hihi biu na waria uyu wakuire ri ni moigire matire na bata nao nake. Na kaingĩ ukoraga kundu kuria gwakuo ri family ni giaga na bata na ciana tondu na na mwana wao ria makionaga ni agikuire. Ruma agitigirwo turia marikionaga twang'ania wao tariho. Uguo hau no nginya ikaro the mwena uria uyu wacokire kumuhikia uyu ruma ikaraga nake na ndarathie kumugura ri Gikuyu kiugaga riu uyu atuikaga inconsequential tondu uria ni amugurite already. Na ciana icio na cigithio thoni cirithiaga thoni uria na Gikuyu gitigagirira thoni iguru wongi. Wanyita riu uyu wa mugurire ri ahanago waruhiu ona kana ga karaciarwo ri kagu ni gutugwo kuria muthuri uria wakuire akage uciarwo akirika muthuri ucio wakuire uyu akiri ruhiu arendia mwendia ruhiu. Wanyita ndangiciarirwo eguciarirwo atia ndaguranite kuu ndari atwara kindu ndakihana aria tukiugaga muracio motatira uyu ni mundu ukirite ki
nona riu muthumi uyu aciara mwana ucio ne ayo maritwa na noti ya Gikuyu na arumirire noti ya Gikuyu kuringana na muthuri ucio wakuire aikorwo ni amugurite na nguona tariho ari na nikio raiguo na ngomi ciao ni irambiriria gutuma ciana ici ciambiririe kurega muthuri uyu na onake ngoro yake ikagia nganja na muthuri uriku uyu nake uyu muthuri uyu akihikia mutumi uyu nake ndarakemenya gwika maundu arehire mundu o nyumba riu uria wiri mari no kone aranegena na tukiugaga mwiko ndathiraga thia na miri ya mikongoe na ni undu wa gukuga mwiko ndathiraga thia na miri ya mikongoe ari okuo ucio wiri mari okuo riu hari ari na thio tugaga thia ya ngomi utiri mundu mi wega no ni tuonaga maciaro mao guku mangingotha manginegena tuonaga nikio kirumi kinyitaga andu na Ngai ni atite thauti ya ngomi tondu konda atite thauti ya ngomi ri nyange agithikiririe afiri na thakame ya afiri yariraga itiri-ini uguo na thakame ya afiri yariraga itiri-ini yari kiari ngomi to thakame ndiaragia yari ngomi ya afiri ikera Ngai ni ndoragwo ni muru wa maitu Kaini na ndi undu ngwikite anjuragira tuhu nona Ngai nyonia kihoto giakwa Kaini nake akona thina muthuri uyu witiri-ini akauga nie ri ndagikuire Ngai na ngigitiga ciana ciakwa na mutumia wakwa riu ni morire ni mathire kuhika kundu kungi iyo ti noti ya Gikuyu na ona ikondi arikitie kumugura ri noti yaku na kihoto ya kuraiga ciana ciakwa ikamugura kana ciana ciakwa ikarikia haria ndatigire mutumia wakwa aranjika uniki nake akambiriria kuonio thina Ngai athikagiriria Ngai amatu meri gathikiriria na guku agacoka agatua cira na kihoto giake nikio nderaga mundu ungi atiriri Njenga riria weka mundu uru ri ndugecirie no uhote kuhuthira uhingo ucio Ngai akuohere no nginya wethe mundu ucio thio mwire pole na tari wa mune horaga ni tugaragirwo nyongo tata witu ekire na riu ri ndenda unjire ukundeithia te Karanja wa Mwangi ni gogona ri kutungiruta ngima kamwira tutite igogona uri tombe tucoke kuria gwi tata wanyu na tuthia kundu kungi Njenga gwakora atumia acio makirira maithori ame okugwa tata tucoke kuo tata ikara haha no wigire uguo niki kaiga ni ndaigire ni ciana ici gwiko ciana ici cie 1 2 3 4 5 no uyu gukite gukwira mathina make mbeca itiranyita moko ni anga ndirabutirwo ukaigua ngi nake akwira riu ni ndarora maundu uria maikarite nduraga thibitari no igua riu akwira igogona ria mukuruta no ugacoka muria maundu ma mambirie ri we njera ukaigua no he tata witu uyu wathi gwi tata ugakora mundu murakaru riu uyu ri ona ngitura ku oyaga moko iguru ekaga atia oyaga ni agakuiguo ni Ngai tondu Ngai hena gathauti kangi ke haria thutha karaigua na niko gatumaga onage uguranio kihaguka tondu we ya muiritu mugathie kanitha-ini mukarathimirwo kihiko kanitha-ini ugacoka ukariganirwo ni kumugura ritwa riake riria ritiri-ini ri tariu Karanja wa Mwangi iria cikoretwo ciikuo ni nyingi muno ritwa Karanja ni ria tene tutingihota kumenya ni ria ri Karanja icio ciothe ciitiri-ini ciethe yo ya ngomi na cira representwo ni Karanja riu uyu wikarite haha gwi Karanja ingi yari kuo ringi ari mundu mugome aka yake uguo ngomi icio nicio cinyingirite nie ngahota guka ikara studio na kuheana kirira giki uguo mundu ni arumagirira noti ya ritwa riake no anyita andu acio othe mutarandari ni ku represent ura ma represent wewe muoyo uguo ndunguka kugarura maundu na nikio wonaga riu ni kuri watho uria twitaga wa Ngai na wa mihiriga ucio ndugaruragwo na nikio riu urona maundu macio no makore mundu tondu thauti iria yitiri ni irarira gathauti kanini muno tondu mundu ucio ni agikuira kiuga riu tondu wena wakire keria Ngai tondu uyu ni akire ari na nie ndandeheire cia mwari wakwa ri na ni atia tondu ucio uraria nake ni aciarite tuyamwe uguo no nginya wambe ucokie makinya thutha utanaria utanendia wambe ugure tondu ngiendia kiri utari ndungiheana kirathimo kiri utari na kirathimo kiu he aria kiumaga uguo no nginya wambe mathe kirathimo kiriko kirathimo kiu tukiuma hau niho ngukwiraga atiri Njenga twika burikani nigetha urie kiuria kiu kingi ni twagaruranirio maundu maingi muno ithu turi a Gikuyu tukigaruranirio kigongona na tukigaruranirio ono horo wa ugi ngukwiraga atiriri
Njenga thaa ici mwana uria mugi amenyagwo na kugia A githe tiguo wona mwana na A B K nĩagĩa max 400 out mwana ũcio nĩ mũgi mũno ũgakenwo ũgakũngũĩrwo mũno. Na nĩngũkũhete ũhoro wa ndawa cia mĩtĩ cianinirwo tũkĩreherwo ndawa ici cia thibitarĩ modern medicine ya ũgĩ witũ naguo nĩ waninirwo na muonere witũ wa ũgĩ ũkĩrehwo we wa mũthũngũ. Tareke ngũrie Njenga tau tondũ andũ arĩa mathomaga biũ arĩa makoragwo sharp thukuru kĩrathi moka magatuĩka mandagĩtarĩ tondũ nĩ ũgĩ na hakiri ciao nĩ iranyitana rĩu arĩa mahota kũnyita mũno. No bottom line kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthimwo rĩ Njenga rĩ ti ũgĩ kũringana na ũrĩa Mũafrika onaga ũgĩ, nĩ ũgĩ ũthimagwo kũringana na ithimi cia mũthũngũ. Ta nyita haha tene rĩ Africans metĩkĩtie atĩrĩrĩ ũhonio waku rĩ ndumaga kwĩ ndawa umaga kwĩ njara ĩrĩa ĩrakũhe ndawa ĩyo. Twĩ hamwe na mũrata wakwa wĩtagwo Njoku wa Kamau anjĩraga nĩ akorete kwao gwĩcia nĩ acũwe mahonanagia mahũthagĩra tĩri wa huko. Twĩ hamwe Njenga ahungia mĩtĩ arĩa maciaragwo magatũra gĩthaka akahungia mĩtĩ ta Kĩmithio wa Ng'ethe. Mũndũ mĩtĩ-inĩ araigua nĩguo mũciĩ akahota gũkorwo atĩ kĩrĩa kĩratũma ũhone nĩ njara ĩrĩa ĩrakũhe ndawa no ti ndawa ya wenyewe. Ũguo mandagĩtarĩ maitũ marĩa mekuo rĩ nĩkĩo andũ mathiaga gũkuĩra moko-inĩ mao. Mũndũ nĩ ndagĩtarĩ wahurio nĩ ambulance wathiĩ wakora ndagĩtarĩ no tondũ ndarahũthĩra ũgĩ ũrĩa umanĩte na Ũafrika ũrĩa twĩtaga wa thĩiniĩ atĩ mũndũ ũcio no akũnyite ũguo naguo kohone. Na we ũngĩrera andũ arĩa menjerete kĩrĩra gĩkĩ nĩ gũkora icagi-inĩ tene nĩ kwarĩ andũ mahanaga mandagĩtarĩ na matiarĩ athomerwo ndagĩtarĩ no akũhe tũtawa ũkahona. Angĩona nĩ kũhutia mwana ũguo andũ matwaraga ciana ta rĩu gwitũ Marũrũ-inĩ nĩ njũĩ ndĩraiguo Marũrũ-i kwĩ mũthuri wetagwo wa Kĩbũna. Hawa Kĩbũna twarwaraga ũkaigua mũndũ ũyũ tathi hawa Kĩbũna nĩ mũtwe nĩ kũhiũha tathi hawa Kĩbũna. Mũthuri ũcio ũkũmũkora hau egũkũhe ĩtagwo APC no ndakwĩra mũthuri ũcio nĩ gũkora ndarĩ na ndawa ĩrĩa nayo wa Kĩbũna tu wakũhutia ũgakora thiĩ ũguo nĩ ũkũigua wega thiĩ ũnyue no na ciana ikahona. Wa Kĩbũna ũcio ndarĩ ndagĩtarĩ no rĩu niĩ njũkaga ndenjera kĩrĩa gĩkĩ rĩu ndĩ nakĩo ngamenya nĩ njara yake njara guoko. So ũgĩ wa ciana gũthoma history agathoma topic ino agacoka akorio ciũria o iria ciĩ mabuku-inĩ o mau rĩ kũringana na Mũafrika ũcio ti ũgĩ nĩ ability ya gũcram kana kũmenya no kĩrĩa gĩthĩinĩ wa mwana ũcio gĩtirĩ gĩthondekagwo tondũ ndagĩtarĩ ũcio ũrĩa ũkũhĩga nĩ mani agĩthiĩ university athome atuĩke ndagĩtarĩ no nĩ oke aharũkio rũirigo-inĩ rwa ũgo wa mandagĩtarĩ. Akoragwo nĩ ndagĩtarĩ ũrarora mũndũ ũguo akahota kũragũra maũndũ maingĩ megiĩ mũndũ ũcio angĩona nĩ kũmwĩra o tene coka mũciĩ kwanyu we ndũrĩ mũrwaru na maũndũ macio nĩ marekeka. Angorwo nĩ mwarimũ ndathomete gĩthomo gĩa gũthiĩ kũthomera arimũ harĩa kũmahe na kũmaka naki nĩ arageria thĩinĩ wa mwana ũcio kũruta ũgĩ ũrĩa mũhithe na ũgĩ ũcio nĩguo tũraria ũhoro waguo. Wanyita atĩ ti ũgĩ ũyũ tuonaga kuga mwana enda etheri ti kuga mwana ũcio nĩ mũgĩ kũringana na Afrika. Ũgĩ nĩ atĩ ta rĩu tũkuga ũhoro wa ũgĩ a njata gĩthomo kĩu ũngĩruta kĩa ũgĩ a njata university ndũngĩkĩona rĩu kũrikĩra kũu rĩ na kwenjera kĩrĩa gĩkĩ kĩriku tũraria ũhoro wakĩo kĩa black man nĩkuo tuokire gwĩtuĩka destroyed na the first university the Timbuktu yarĩ gũkũ. The richest man etagwo Mansa Musa wa gũkũ Africa no thaa ici ndũngĩigua the richest man aimĩte Africa. Ndũngĩheo kĩrĩra kĩa mũndũ mũirũ tondũ ũngĩheo kĩrĩra kĩu kĩa mũndũ mũirũ nĩ ũkwĩmenya na akina 10 mafarao marĩa marĩ ma blacks no anyita marĩa maugaga atĩ pyramid ũrĩa yakĩtwo ihana triangle na kamũcobeka pyramid he njata kamũrĩkĩte. Triangle ĩyo nĩyo tũrakora haha Kĩrĩnyaga
Nelion, Batian na ino ege heo tumetaga nirora one ngoririkana ide ithatu Lenana yeah Nelion, Batian and Lenana. The triangle nikitegaga ne pyramid ugithika takata ka pyramid ni kindu gitagwo electromagnetic waves itonekaga na maitho no ugikiraga condo oguo ri ni ukuigua kai kugucia pyramid icio ni ciathikagwo mafarao thino ya ngomi turari uhoro wayo ri what does it have to do na njata cito Njenga ati turauga tokorwo maroragia njata such that ati ngomi yaku no ihote guthie up to the edge of the universe. Now the universe is billions, it's wide. Ikagira ugi na ikahota kumenya maundu maingi. So in real sense ura turaiga ni atiriri ugi uyu uri niguo ugi kiyo gikuyu. Nikio urakora riu mundu athomete electrical engineering ena masters na ndangihota gucenjia bulb nyumba. Mundu ena masters ya electrical engineering na etaga Njenga metaga andu aya nginya etagwo atia wiring ukonaga mundu wa wiring ni uroka kurunga mundu wa masters in electrical engineering ndangikara nyumba wiring te hamwe tugakoragwo na adu professionals no tundu tunini matingiota ugi ucio muikuyu akoragwo naguo ni ati mwana ucio aroragwo kuma mwana tariu tene kuma iciariro mwana aciarwo Njenga aciarithania maroraga mwana ucio acithania maroraga mwana ucio marora mwana ucio ri akamenyeka oka gwika atia gakoke nogo ona kwenjoga tijago gakarika agoke nogo gakambiriria kurerwo na njira yo yogo agoke no rathi gakambiriria kurerwo ni arathi no anyita gakambiriria kurerwo ni arathi ogo kana kau noti na ugi gekorwo kabangiirwo kuringana uria andu acio mareragwo ucio niguo ugi wa mugikuyu no ti wa mabuku ati riu kana kau akiona kinyia miaka ta 10 miaka ta 15 miaka ta 20 ogorwo ni mundu mugo akambire gukua mondo ciago amenye miti amenye guthinga ithitu amenye mithaiga yothe ira heanagwo amenye uhoro wa tiri wa huko tiri wa magomano ma njira uhoro wa guthondeka indo icio guthinga na gwika atia mwana ucio anagikuwa mondo yo miaka 20 mundu mugoyo ni agacoka kunure mwana uriku tuone amenya mwana uyu ni agia ki ni agia ugi mwana ucio akwambia kwaria maundu mariku ogo ni urathi ukonaga mwana ni munini na araria maundu maramakia andu akauga maundu makahanika ucio niguo ugi uria mu Africa akoragwo naguo na niguo riu Egypt maitaga the esoteric wisdom ati mundu ni ari ugi thiini wake ti uyu wa mafuku no ucio nduthimagwo na gukram ni ugi ukoragwo wikiritwo thiini wa o mundu ni ngai na ugi ucio niguo twitaga ugo na ugo ucio niguo ukoragwo na andu arĩa metagwo sharp shooters tariu sharp shooter andu aingi muno marathukagia micinga Njenga ni njui ni uyu uguo no GSU magikwo faino haria ni gwethagwo aria meragwo aya ni sharp shooter ti maitho mena mana ti moko kana ciara mena mituki ni mundu ucio akoe na kiheo ati erura haria ndahitagia ni kindu githiini wake ndanathomera mabuku ndanathie exam ndanathie ki the same thing no riu twareherwo formal education ino ya muthunguri tukionio njira ya kuhota ku define ugi ni korora mwana ule urahituka thukuru na twaga tutiriria mwana maundu maingi ta curriculum ino gacoke gathondekwo ni muthungu igakorwo na maundu maingi tariu ni Njenga njugaga ingituika munene wa githomo ingiamba kuga githungu gitingituika compulsory why make English compulsory ciana citu iragwa githungu cituraga na literature mwana ona ndari hindi akahota guthoma mathabu wega tondu githungu nikio kirarunda andu na githungu giki ri China maraka fara haha mararia githungu broken na maraka fara ekarika so gukorwo na engineer otoy githungu ti thina tondu communication
no gukona mundu raria githungu icagi-ini matura manyua tunuthu githungu maragia pio no matire wira ni andu hopeless ni andu matura manyua tuchoi tunini anake anini andu mena ithomo mathomete githungu ni ekwaria no ndari undu angika ikoro twagituire kindu ta agriculture compulsory kana home science mundu ucio kuma hau na tundu tuingi muno twa kumenya na ona tundu tu no tumuteithie thini wa muturire ogo ni ta mathomo ta ciara ungirora syllabusio ithomo icio njega itikoragwo igithomithia mundu philosophy ndikoragwo ho njega thie wethe philos kumenya ugi nduri ho ni uhoro wa America uria maruire the agrarian revolution aganaku no uhoro wa kwimenya kwigira kumenya uafu mu Africa kurite ate ta maundu maturaria ugi ucio wa njata kwiraga mwana ni uri njata yaku na njata yaku ya no riu njenga maundu macio mothe matikoragwo ho na nikio wonaga na ithuĩ rĩu nĩ twagire andũ arĩa marĩ na njara ta rĩu thaa ici njenga no kowe ruciaro rwa athomia cia njata no ko Karanja wa Mwangi nake nĩ ruciaro Kĩpiru twĩ hamwe no rĩu tũtiũĩ history ntwateire ona horo wa kumenya tuciaritwo ne ana tumite hatutiũĩ rĩu tũgagĩkora twĩ rũrĩrĩ rũhĩngĩcanu no acio mathomaga njata no matuciarĩte acio marathaga maũndũ na magekĩka no matuciarĩte acio makoragwo na njara cia kuhonia no matuciarĩte no anyita ũguo rĩ kindu kĩrĩa gĩgũtũma tũhote kunyitana nao na kunyitanĩra nao rĩ nĩ kwĩmenya kwĩgĩra na gũcokia kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ tondũ maũndũ macio matioparĩtaga kĩgongona-inĩ kĩngĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Haya kĩtuthi na mbere ciana iria athie nacio hegukate ciana icio ogo no ima kwa muthuri waku no wathie wahika kungi no hike kungi ogo muthuri ucio wa mbere ndakugurite ciana icio waku ari kuri ukuhika ri irie ciarwo na mburi oto uyu uramwira oto uyu areka riu no igwa nigetha ciarwo na mburi no nginya nake ucio uragura mutumia akoronetie muhiriga wao ni arenda kugurana ugo no nginya akwagũrĩtwo tia sireti githi ciaritwo na mburi immediate atari mugure uguo agurwo ciana icio na mburi maritwa macio ri ma ciana icio ri maninwo no ti gucenjia ritwa maninagwo na njira ya kuga ciana icio no irerwo tu na maritwa macio ono ngoro itwitwo kuria kwa muthuri ucio oimire wa mbere no ciana icio cienyewe ciakinya guciarwo ri maritwa macio matikana cokio mage maritwa ma keri twamwe mundu gutire mundu wiritwa rimwe metwo ria keri tondu magirwo ni gucoka nigetha ritwa riu rininwo matige guciaraga ritwa kundu ritagiriire to ta riu gikihikia mundu wina mwana witagwo Kimani ri gwitu ringi gutire Kimani Kimani no ri yagi marari yaciarwo ndigetwo Kimani anyita nigetherwo ritwa ria ndana magongola no mundu angihota ritwa riragwo ni mbukio kuri ucio urauga kana no egure na muthuri ndungihota kwigura wina muthuri arauga muthuri wake nderingaga ngi riu niho hau tugaga ambe urie niki na acoke kwao muciarore aro ni gikiratuma anyithire na muthuri to ucio most probably ne ukorogurani wako ti mwega urani wa nyina onake ukora ringi nyina hana uguo ura matwite na ithe ndari ya mugura arore nyina na ithe wa muthuri wake akore ithe na nyina wa muthuri wake nao matiri magurana so hena kiria kiratuma mwana kio acinjie na hena kiria kiratuma matungithanio na mwana kio gikuyu gitire coincidence pase ni ejere one tondu ndungiforce mundu gukugura no ningi ndungitura na mundu atari akugura miaka mingi mugire iyo ni ndugu mari ni ndugu tondu riu ri muthuri agikiwa aga kumugura niki ndari na reason muthuri agikiwa ndina mutumia wa mbere ndakenda kwamba kurikiria wa mbere gitondu gikuyu gitihe ya muthuri rutha rwa kuhikia mutumia wa keri utarikitie kugura wa mbere ikio mundu aragwa renge kiande aikona mutumia ungi ni sawa no
no agieterere uria arikie kugura uria mwiko ino no ndugu makiri nigetha bacoke agure arenga kiande kuria no iko hatiri uguo gutiri kindu kingituma muthuri wendete mutumia wake age kumugura na ona ikorwo ti kurikia ri agakiracagio kahora sawa ketuikirie ciuria ni nyingi ni nyingi muno ciuria iria twina cio haha ni nyingi thi na mbere na gututumira 288 niyo namba itu ya SMS. Asante sana no ukorwo nyingi ukiaraniria na nie kuria thiini wa Facebook. Tuikirie coke kaida gatari kunene. Tuathi na mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira yake muri Beatrice Mwangi akauga a brother died recently. Brothers chased the wife, now they are selling his shamba. Even Kavuri daliria hathiaga atia mutumio, they had not sired a child, but the brother loved mutumio muthuri wake ni akua matiaciarite na mutumia wake akigurite brother cia kere cia muthuri weri ni cia muigata na riu ni mugunda marendia nginya Kavuri gutire riu ni njega njigua maundu ta mau ngamaka na ngoro yake ikagia kiha muno tondu njega ogoro he kirumi kinene kiria ona agogoni kiria magagogoni ni kirumi gia tiri kirumi gia tiri ni kihoragio na mundu agakua tondu tiri ni muciari tiri ni guo tureraga toima nda cia aciari aitu kindu kiria giothe turiaga tukanyua kiumaga tiri-ini uguo ungiregwo ni tiri njenga waregwo ni nyukwa waregwo we no ukuire na ona wakua uri thio nda ya tiri ucio uguo ndagucokio nda muno wa nyukwa ni akua whether ni mai na ciana na mutumia ucio kana matirai na ciana doesn't matter mutumia ucio ni wako ikuyona ni guthambia gia thambagia atumia una guthambania muru wa nyina no uria munini no cio waku ari agatuika riu wakororaga mutumia uriku na gwikira ciana cia muru wa nyina magongona eta ithe no uguruki uria wiku thiku ici ndiramenya umite ku na andu maregwatira irumi njuru nginya kwendia Kavuri magagia ngomi iri ukiri-ini makaregwo ni tiri makaregwo ni tiri wona waregwo ni tiri mihake no wona gandu mekirite temporary ati ruthingo ke gwaku gwakinya hau gutire tiri unyitanite wothe thia handu ya thia gaidire mihaka mihaka ndu mekiraga riu we wona waregwo ni tiri wa kwanyu wanyitwo ni kirumi gia tiri wanyu ndugecirie ona ngithama kwanyu ni uguthie wega no wikire uria kwagiriire tiri ucio cokerio mutumia ucio no koni indo ciota methete na murume ona ti cia kugairwo ciota ni indo magurite indo ciota indo magurite indo methete citagwo ciota tondu amwiko tene athia gukiguia manota na ona itaha mundu athia nota wake wiki we ngoro riu andu acio mekunyitwo ni kirumi gia tiri mekumenwo ni tiri tondu tiri na mutumia ni matwaranaga ona kundu gwi kirumi gia tiri kaingi kiambaga kuria imwana mutumia ni muciari tiri ni muciari tu hamwe ino tumitaga nyungu ya mutumia na niyo thiito ya mbere ugakurira nyungu iyo agacoka agakuruta ugakora nyungu ingi na nyungu iyo no yake
nuna mutumia wira wake ugakora nyungu ingi haria riko ya mahiga matatu nyungu yo nayo ri ikirego indo iria ciumete thiini wa muciari uyu tureta tiri igekirwo hau nyukwa nake akamiurugucania akanyitithania metagwo mata muciĩ wothe ukanyitana akiuruguca ũguo akarongoragiria mata so what we are saying ni ati riria muingata mutumia ucio kuu nae mutumia wa brother yanyu mutunya mugunda mwambiriria kwihe kirumi gia tiri na kiu ni gikumoraga kia kumoraga kimaturira thina muru no ndwagiru kuingata mutumia wa mburu wa nyukwa tondu ti waku ti wa murehire mutumia ucio no wa muhiriga tiri ucio ti waku tiri ucio no wa muthuri guo tu hamwe uguo gukorwo ukiheana uhoro wa guka kuingatana uria tukumuingata uria tukumugera ngero umenye niwe uregera ngero na kiu ni kirumi ukwigwatirana ni kiuru tondu no uria wirimo nake no ararakaira Ngai njugire Ngai ni athikagiriria inyu murona mutumia uyu Luko mugani atwikire mu maraya mutumia uyu agire arume angi nitumuikie ija thauti ya muru wa nyukwa iria itiri-ini iroiga atia weto no igata mutumia na ciana ri muru wa nyukwa uria ungenda ciana ciake cikare mugunda-ini wake nigetha ikamuciara imucokie ri inyu mwenyita mwaingata ri thauti yake rera Ngai atia anita Njenga kirumi kiu ni kihiu muno nacio no makarira tondu mutumia ucio no age hinya no acio no makarira yes okay kumanagia na haha ndenda tuthie imwe kwa imwe haria ni Mukoe Funeral Home ni kuria kwa ni nyina wa muthuri ugwitwo Kiarie ni umwe itu tukoretwo turutite wira nake guku miaka mingi muno Kiarie niwe head of finance guku gwitu okay na niho haria mara kiuta mwiri haria Mukoe Funeral Home usoka kumanagia na hau nimeguthie imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Githunguri kuria egukihurukio nikwe gukorwo akihurukio entoko tugithie miene o kaida gatari kunene na ni njui ona mahoya magikianjiriria na maundu maria mangi magithia na mbere ni njui ni toko tukigua uria kurathie mwena ucio hau ni haria Mukoe Funeral Home ni njui ni tugikorwo tukiuma hau tugithie imwe kwa imwe binya Githunguri kuria mathiko mari ni muthuri twendete muno ni nyina wao uhurukite pole haya wewe akauga atiriri ni ndahikite na tugitigana na muthuri wakwa 2014 na agitigwo na ciana ciakwa igire iria itwetwo aciari yake na ndaracitie onake no kumenya mucie agathi na mbere na kuga no hike ringi tondu iyo miaka ni mingi muno na ndire ndahika kuma nyume gwake akauga no muthuri ni ahikanirie no ni ndire ndahika kuria kana no ahike ringi auge na ciana cigana igire titwetwo kwa muthuri na muthuri ni atigirwo na ciana riu ri haha nawe ena thina muthuri utigitwo na ciana ri ena thina Njenga tondu Gikuyu-ini ndungitigithania mwana na nyina gutire ciana icio muthuri ucio ararera ri ni cia mutumia uyu oguo auga ati na gitigwo na ciana ciakwa eni ciana icio ri igatua kuhika kana ihikanie muthuri uria mundu ta riu thaici ucio uruga atigirwo 2014 agithia hike
mutumia ucio na muthuri wa muhikia amuguranire kana amugure kana atware ruracio ciana icio cirarwo ni muthuri ucio ri citingiciara muthuri ucio cingiciara we wagura nyina tondu we ithe kogo mutumia athie ahika na araciri ugo arenda guthie kuhika ri athie ahika na aracirio ri muthuri wake akaheo mburi 30 tu cioreri no ciana icio ri igaciara uyu wahikia nyina no cio niwe cigetaga baba we tiwe ugaga mwana agwite baba ni mutumia waku umenyaga ithe wa mwana ona we ni kuni wonirio baba wanyu tondu wi munini ukima moko-ini niguo wiragwo ndie ule baba kogo uria uhonio niwe we ni wonio tiwe uge riu ri uyu uratigona ciana ndageciria ati atigona ciana ici atiriu ciana ici nicio atiriu ni ciake atiriu ici ni ciakwa nyina ni athie na kuwenda kuhika kahike riu ni rogana urehenia nyina na mwana matingetigana agondure nda mwana agondure nda nyina ona ciana ndukende kiu ni kio gikuyu in fact kugiateaga mwana na nyina ndoteaga mutumia tu gikuyu gucokio na gucokia wacokagia uguo wa ciana cia nyina mwiritu gicokio kiu oyai mukamuthomithia mitugo waigua ndaina mitugo ndoga ati ndacokia mutumia watiga ciana gwaku citakire ciaku wanyita number 2 ciana ici kuria guthie kuhika uria wamugura nake amenye agura ng'ombe na kamukwa ugo ciana ici cio na wira munene muno wa kuhota gucihariria hakiri na gucithondeka nigetha riu imenye utithe uone we ithe ati uyo na arihite school fees na kari hanginya university ndari kindu ona ihe icio ndangiguranira to ndagurite nyina riu muthuri ucio no akuokirwo ni uguo na akimenye uguo gwitene tondu riu thina wake nake ukambiriria guciarwo ni ciana ici ciana ici ciagimara ciambiririe kumuciara tugetagwo ngugi kigimara kiambie guciara ngugi ino ndiri yathi kuracia ni akona thina muno na ni kwa andu magagia ndwari angi magatura magiagwo ni maundu tondu we ate waingatire mutumia ugitigwo na ciana gutire kindu ta kiu wathura nyina thura ciana wenda nyina mwende na ciana no toro tangiuga nie ni ngwendete no riu ciana ici muciete na mundu ungire ndigucienda na kiu giku gitire uguo wenda mundu ina ciana no nginya wende ciana icio ona uguo mutumia na ciana matitigithuke uguo turigo horo wa njiarano eno ati nduithanio ngaki gikuyu gutire nduithanio ya mutumia na ciana ciake mutumia aturaga na ciana ciake wa muigata na ciana ciake wa muhikia na ciana ciake aturaga athiaga na ciana ciake ni ari wi matakiri na kīrīra na kigongona giki gwiraga tigitu marathi mundu atagatiga ciana kugo mutumia kwa ndatigire ciana icio tondu kiria ciheagwo ndingihota gucie wanyita no riu reality ni atiriri aikowe mumenderi kowe mumeneri na muthuri ucio ni akumenete fiori na araiga ni endete ciana ici iri uthoni ucio naguo atia ciana ici ni matunda mau maciaro maku na gutire hindi ngienda gitunda riumite muti-ini thuire ngithi kuria yembe ndiaga yembe na ona mwembe ndingiumena no ndingithi kuria itunda ria ndongu tondu ni njui ritirikaga no rirutire wira ungi kirira-ini no anyita so mundu ariaga kindu kiria arona ati kiumite muti-ini uria endete uguo ona ndunginyana na mutumia wende ciana no nginya wende marieri at the same time na mbica icio turona haria ni kuria kanitha-ini nikuo mitha ya mathiko igukorwo igithie na mbere kaida kana tari kunene ni tukorwo tukiingira kuo tukorwo mitha gikianjiriria kana githomo kia mathiko gikianjiriria tugikorwo tugithie na mbere imwe kwa imwe kuma mwena ucio
wa Githunguri. Hi Mike and Kimure. I'm a vivid Team Kimure, every Friday. Thank you very much. I'm born of Kikuyu dad and Somali dad. Hadi nanyitani atia. My dad and my mom parted ways when I was very small because of cultures. My dad didn't give dowry to my mom's place. What will I do since I want to give dowry for my mom? Na ruwa muno to no gine geto di mandiko maria. Oro ule. Gwiciria ni no guo troiga. No kwara kiuga nyina wa kana ithe wa mami wao ri ni Mũsomali na ithe wao ni Mũgĩkũyũ. Nwe de kure andu mataguranaga ta itheramu ni mari thina ucio muno makauga gwitu tutiguranaga ki no riu mundu agioka kugura muiritu Mũgĩkũyũ ri ndaguo ndo gutuhe rugano kana matiguranaga kana maguranaga egugurana uria kwagiriire riu uyu no nginya abe ejere arore agiko kwa mamu wao ni matiganire mamenye ndio mena murigo wa kugura mamu wao ithenya-ini ria ithe wao ogoro baba wao muoyo maikare thi nake nigetha baba wao acirie nyina twe hamwe nigetha uhoro ucio thire ati Gikuyu kana nutia Gikuyu ga muiritu Mũgĩkũyũ ndoragira thi nejwe nego tutumire details nyingaige isi ne scanty kidogo tutumire details nyingaige ni twako tugicokia kiuria giaku Friday please danwa ugakwa heri nigo tume na nwagithu ni muthuri ugwitwo Uncle Vincent yes muthu twendete muno tago Ndirango tumwita Uncle Vincent na agakiruta rambirambi ciake kuri family ya James Wagema muthuri turaina ke kaida kage dota yake ni arakuire na gathikuru ucio kuria Kirugwea so pole sana kuri family ya Wagema na poleni sana kuri family ya nyu the Uncle Vincent ni turathi na mbere na kumuhoera ukiwa kwa heri thayo ndakena ndacokia ngatho mwiroreri jitagwo Karanja wa Mwangi uguo ngugite na Sunday Njenga twina ndina atumia atheri ndudu ya atumia atheri haria Destiny Gardens kuma thainya rucini tugakorwo turarahura ndudu ya atumia nigetha ona magie na ihinda riao na tugie na nyakinywa ciina kirira namba ya thimu ni 0721 479 310 0721 479 Gĩkũyũ Academy ku ni kuo mundu angenyona ni moragia muno na tugakorwo kuo mweri 3 na no haria Destiny Gardens na wenda kumenya muno search Facebook wethe Gĩkũyũ Academy utemete ndemwa torero ritwa kimuriri hana wandike Gĩkũyũ coke wekire Academy ni kuona group ina andu ngirita 45 riu request ku join na nilo na maundu maingi ha okay thayo wa Ngai thayo ngatho nyingi muno uge na weekend njega na urathimo santi sana ne twacokia ngatho muno ngenda guthie na mbere na kuigwa maundu maria turaririria thie haria thiini wa YouTube Mike Njenga subscribe ni kuona maundu maria turathi na mbere tukiaragiriria kou mutindie thayo mongirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime tumutware imwe kwa imwe nginya monoria wa Githunguri kuria mathiko marathie na mbere ni ya wakwa munene muno ni undu ucio ni kuhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguire nawe akibishop wakwa uhoere uri mwathani Ngai witu mwathani Ngai mwene hinya wothe aromuiguira tha aromuhera mehia manyu na mukinyie moyo-ini wa tene na tene tuheo rwimbo tugoce Ngai tuheo rwimbo tugoce Ngai Jehova mwathani kumo kiambiriria turi watiganiria ndungata ciaku umagitagira na tani muingi kumona ugocira gucokerera kumona ugocira gucokerera ikiria ndungata ciaku cioimagara utaburukitie moko iguru riao kumona ugocira gucokerera imanyita mwathani na makimuraga umenya wetatu ni wamuriukirie akiuma kuria kuona tani muingi kumona ugocira gucokerera kumona ugocira gucokerera ikiria ndungata
kusaimagara utaboro ketiamo kaigororia umana olasira ubatorona joana makora kyote yamaya adina matiare nasio yatorare kera ukera vetore umana olasira gosakera baba kumana olasira gosakerera kīama kaigororia umana olasira gosakerera nyarore nyamuinde atabaje oba munene waita ayaleta koreia matiyotago umana olasira gosakerera baba kumana olasira gosakerera